Ndio ionekane. Ngurumo-inĩ cia njera ya Mara Njaũ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo maabitha a rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS a njera ĩno hamwe na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Back to Basics mokĩte hamwe kũnyitanĩra kũhanda mĩtĩ mũthemba wa mĩrangi. Giant bamboo. Uziona Hiyo ndio tunatoa mbao. Haha mĩtĩ ĩno ĩkĩgwetwo gũkorwo na ũguni mũnene gũkĩringithanio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ arĩ nĩ hamwe na kũrekereria rĩera rĩa oxygen na gĩcunjĩ kĩa 35% makĩria gũkĩringithanio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, ĩgakũra na ihenya, ĩkongerera ũnoru na riri harĩa yahandwo gatagatĩ ka moguni mangĩ. Ũkuaga mĩaka ta 2 nĩgetha ũmachue ũhote gũtũmĩra. Na ningĩ mũrangi nĩ ũrahũthĩka na maũndũ maingĩ, no ũhũthĩke ta irio cia ng'ombe, cia ngũkũ, cia mbũri. Mũrangi nĩ ũhũthĩkaga gwaka, mũrangi nĩ ũrahũthĩka ta irio, na mũrangi nĩ mwega mũno tondũ rĩrĩa wathiĩ tĩri-inĩ nĩ ũthiaga ũgateithĩrĩria tĩri kwagĩra, na ũgacoka nĩ ũtheragia njũĩ. Kũringana na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, Kenya yanakorwo na ĩka ciathiĩ gũkinya mirioni 1 cia mĩrangi, ĩndĩ yatemirwo na gĩkĩro nginya ĩgĩtigara o ĩka ta 329,000 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 95% harĩ ĩno ĩtigarĩte ĩrĩ ithaka-inĩ cia thirikari. We've gone further now in the lab also to do tissue culture. Tissue culture where you pick a small plantlet or a small portion of the bamboo. Na kũringana na ũrũmwe wa kĩmabũrũri, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie, andũ 1.5 birioni thĩinĩ wa thĩ nĩ mahũthagĩra kana makona umithio kumana na mĩrangi. Ũthuthuria ũyũ ningĩ ũkĩonania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũgũraga indo cia mĩrangi cia makĩria ma ciringi mirioni 120 kuma nja ya bũrũri, o rĩrĩ ithuĩ twendagia indo cia mirioni 40 ciumanĩte na mĩrangi nja ya bũrũri o mwaka. Maranjau is the first correctional institution to embrace and use bamboo in their soil conservation programs. I also want to call upon all other institutions, correctional institutions, to embrace the same. And apart from the correctional institutions, the entire nation and all the people should be involved in conservation of the environment. Ndikuga nĩ tũthiĩte wega kana nĩ tũthiĩte ũru, no ingiuga nĩ tũrageria, no tũtirĩ tũrageria kũigana. Tũngĩhota ta bũrũri gũkorwo tũgĩkua mũthenya wa kũhanda mũtĩ, tũtige gũkoragwo na mũthenya ũmwe, andũ mathomithio na mahote kũiguithio atĩ kũhanda mũtĩ itige gũkorwo nĩ thigũkũ nene. Leta mwalimu pia jamani, asibaki peke yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Mara Njaũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Yes.